Wow, amen. Joan Wairimu. Amen. Ni thengio muno. Thank you so much. Karibu. Asante. Tafadhali. Ni thengio. Amen. Wow. Helen, wena muigua. No wega ukiuragia. Reke tuge atiriri. O hari mwitikio wothe ri gutiri mundu wagaga muigua kana ndahithia uguo niguo na kirikaniro kiroiga thiini wa Akorinitho wa 12:7 Paulo akoiga atiriri ati arehithiirio undu huona ta muigua muigua munene uthecete nyama thiini nigetha ndakanae gwithugiria niguo koguo ri muigua nduri hau gukunina no we hau gukuririkania wi mundu na wita mundu ni urabatara Ngai niguo tondu ungiheo maundu mothe ri wahota kwiyambararia wone ndurabatara mundu ona umwe ona wite Ngai koguo no magoka kamuigua uguthecaga niguo ukaririkana kuhoya na riu taka muigua ndire twariri muno horo wa rwimbo tondu ndigwita ringi no ni ndingienda wire covenant riu muigua ri nitaki tondu areciria ni tiria ndathie kurima ga mundu ni conge agatheco ni muigua agathondeka ucio niguo muigua ucio niguo muigua ri muigua is an issue ni no muigua hata ukorwo ni murimu hata ukorwo ringi ni utungataga Ngai ni uhoyagira andu aria angi makahona no we ndurahona tondu ndathikagiria testimony ya Benhin ni mutungatiri utungatite the bururi wothe gutiri mundu te uria Benhin ahuthiritwo ni Ngai na miracles no araheania testimony uria arastrugglete na heart disease miaka yo yothe koguo ri ucio wari muigua nigetha riri akaigua ruo rwa andu aria marwaru nigetha akahota ku fast na kuhoya na ruo runene muno na maita maingi maundu maria tugeragirio ri tugeragirio tukigerio gucapenwo na wilderness yothe ikoragwo igugutua kana ikihariria ministry ira ithiini waku nigetha riria Ngai aritwo gukuhuthira ri ni akugereirie mwaki mwitio gathira kuyambararia gugathira kuyona gugathira ka hot temper gakuhiu kahiukirwo kagererio ki wilderness ginya mundu no agutheca cio guo na kurumena ndungimuruma tondu already ni ugimarite koguo maundu macio magitugeragirio ri matucapenaga tutuike something better for God. Wow. Covenant ngwihoka ni wanyita muigua niki ndanyita biu tirire urathi kurima kuri ikamba-ini ukamundu ni conge ucio tigwa arauga ucio tigwa arainira arauga horo wa maundu maria makoraga mu Christian maria wonaga mari maritu hariwe niraigua ni wanyita ndanyita hau Pastor Joan Wairimu. Yes my dear ngio muno ni undu wa gukorwo nyitanire na ithui mwiroreri wa Inooro TV agwetereire biu na ni tukwendete muno na nyimbo ciaku ni nju ukurio ciuria nyingi muno ni eroreri aitu makienda kumenya kuria wambiriirie na niki gitumaga bado ukorwo uri na wajirie na roho no rio naguo niki riu maundu macio mothe ni nju ni gukorwo kiurio no riu mbere diary ndwambe ukigeithie mwiroreri kamera yakwa ni riku ni ria mwiroreri wa Inooro ni ndenda gukunyita ugeni na njira ya mwanya ni njui Helen ya gukunyitete ugeni no ni rita Pastor Joan ndira kunyita ugeni na ngwire thengio muno ni tondu wa kuhe support iria turite uhete thiini wa wini wakwa ono hujia wakwa na nguririkania ati Inooro na rurumuka mwaka 2017 hatiri undugi niguo amen. Wow, riu Pastor Joan Wairimu ri no tondu andu aingi ni riu ngui na pambazuka na kupenda Joan Wairimu no Pastor Joan Wairimu ni mutumia wendete Ngai na ndungata ya Mwathani na undu uria ndiririe muno muturire-ini wakwa ni kuhuanana na Jesu ndimwiraga muthenya kwenda tawe gwenda kwinyihia tawe gwenda gutwarana nawe gwenda gukumenya muno makiria kumatha uthio wa Mwathani niguo ndu uria nyendete muno na gutiri kindu ona kimwe ingitikire kindigithania na wendo wa Mwathani koguo tutanamba guka maundu-ini mangi mothe ri Jesu ni murata wakwa na urata wakwa na Jesu umite kunene muno tondu ndahonokire ndi kairitu kanini actually ndari kairitu kanini gukira na gathaka no riwe ni wagithaka na ningi muno makiria oi thenguma ndahonokire ndi form 3 na ni ndurite na wira wa Mwathani ni ahonokanagia na ndi muini wa nyimbo cia gospel ndira celebrate ga miaka 20 mwaka uyu ya wini Ngeina rwimbo rwakwa rwa mbere 1995 gwiciria wari nathari ya God wari reki tukinye hau ona ti horo wa kuga ati ngari nathari hau no wapacia muno no wokite guku we wari kutana kugira Helen ndari ya githeri githeri ni ndari ya 1995 ngeina rwimbo rwitagwo ngoro
yakwa nienda Jesu, ngoro yakwa nienda Jesu, ngoro yakwa horera na weterere Mwathani. Wow, we should do a collab one of these days. Nĩ moigua mwĩroreri weterere. Amen. Reke tuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ akũrathimĩte na nĩ akwendete mũno na nĩ tũrakena mũno nginya mwĩroreri wakwa harĩ mũciĩ. Nĩ tũkenaga rĩrĩa tũrona andũ a Ngai mathiĩte na mbere na kwambarario igũrũ wa mameigua mothe. Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu rĩ, nĩ tũĩ mũhunjia. Ũmũthĩ tũcienda kwarĩrĩria ũhoro wa wĩini waku mũno. Reke tuone rĩu ũhunjia waku na nĩ tũrenda nĩ tũgũtĩĩte mũno gũkũ kwa Rurumuka na nĩ tũngĩenda ũtũhe kiugo gĩa kwambĩrĩria mwaka ũyũ ta Rurumuka ta mwĩroreri ũrĩa wĩ mũciĩ na ngwatanĩro ĩno ya Rurumuka tũmĩtaga ngwatanĩro nĩ fellowship ya Rurumuka na nĩ twendete Ngai mũno mũno. Rĩu rĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ? Wa mbere ndĩna ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa Rurumuka na Inoro TV na kũrĩ we Helen na mwanake ũgwĩtwo DJ Covenant nĩ ũndũ wa kũhe kamweke kau na gwĩtĩkĩra njarie na mũthikĩrĩria kana mwĩroreri ũhoro wa mwaka mwerũ. Wa mbere nyambe njokie ngatho kũrĩ inyuĩ because you are truly a great inspiration to the young people in Kenya. Nĩ mwĩrĩtu ĩkĩte ngerekano njega kũrĩ anake anyinyi na airĩtu anini makona ti therũ mwĩrĩtu mũthaka tawe no ahonoke na atũrie Ngai, mwanake mwega na mũrũngarũ ta Covenant no atungatĩre Ngai na akorwo ena gĩkeno. Iyo peke yake nĩ crusade njiganu kũrĩ ciana citũ nyingĩ iria cihenetio nĩ Saitani atĩ gũtirĩ raha thĩinĩ wa kĩhonoko kana arĩa mahonokaga nĩ andũ arĩa maboekete kana magĩte ũndũ wa gwĩka, makamenya atĩ kũhonoka nĩ choice ya andũ arĩa ogĩ. Actually mũndũ njugaga kũhonoka is the wisest decision any human being can ever make. Koguo ngũndũ ũrahonoka ũmenye ndũrĩ ũreka uamuzi ũrĩa mũũgĩ biũ ũreka na ũrĩa wĩ wa bata mũno tondũ ũtarĩ na Ngai ndũngĩhota gwĩka. Wa mbere mwĩroreri ndĩrenda wambe ũgeithie ũcio mũriganĩtie ũmwĩre atĩrĩrĩ ũmũhe high five ũmwĩre 2017. Nĩguo reke tũhũre rĩngĩ nĩgetha mone. High five. Wa mbere twambe tumenye 2016 nĩ twaroga. Covenant. Ũtarĩ wake rĩ. Rĩrĩ ndarigwo atĩrĩrĩ no reke ngĩhũrĩre. 2017 kiu nĩ kĩama tondũ kũrĩ tũrambĩrĩria nao 2016 na tũtinaroka nao 2017. Koguo nĩ kĩama kĩnene mũno. Mwĩroreri Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ mwaka wa 2017 atĩ ũyũ nĩguo mwaka wa gũtũingĩria in our rest. 2017 is our year of rest and the year of fulfillment. Na gĩkũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mwaka wa kũingĩra kĩhurũko-inĩ gĩaku na mwaka wa kũhingĩrio irĩkanĩro ciaku kana gũkinyanĩria iroto ciaku. Niki gĩatũma njigue ũguo mwathani aranjagĩria kanjĩra atĩrĩrĩ atĩ arutire wĩra thikũ ithathatũ ya mũgwanja akĩhurũka. We are in the so number 7 is a number of rest. Koguo wambe relax tondũ 2017 nĩ mwaka ũrĩa Ngai egũkũingĩria thĩinĩ wa kĩhurũko gĩaku. Na thĩinĩ wa kĩhurũko gĩaku rĩ agũkinyanĩria iroto ciaku tondũ iroto ciakinyanĩra nĩguo mũndũ aingĩraga thĩinĩ wa kĩhurũko. Na mwathani araheaga kiugo gĩake in the book of Philippians chapter 1 verse 6. Eko igatĩrĩrĩ reke ndĩmũgwetere mwĩroreri wakwa nĩgetha hingũre Biblia yaku. Oya Biblia yaku tafadhali. Auga Afilipi. Afilipi auga nĩ mũrango wa mbere mũhari nĩ wa gatandatũ. Na hingũra Biblia yaku nĩ thengio reke tũthome. Nĩ tũthome twĩ hamwe mwĩroreri. Nĩ igatĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩna ma atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũcio mwega thĩinĩ wakwa nĩ egũthiĩ na mbere naguo o kinya ũkarĩka mũthenya ũcio wa Kristo. Atĩ niĩ ndĩna ma atĩ koguo Ngai aranjaragĩria kanjĩra atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere 2017 ũkĩambĩrĩria tondũ mweri ĩmwe na kiugo gĩkĩ kĩoka right on time na nĩkĩo ndĩracokeirie Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa kahinda gaka tondũ it's not a coincidence that rĩrĩa mwathani ekĩra kiugo gĩkĩ kĩa 2017 nĩguo nawe wahe kahinda gaka gakwĩra mũthikĩrĩria kana mwĩroreri harĩa hothe arĩ. Ũndũ wa mbere 2017 you must be fully convinced. Na gĩthũngũ yugaga na gĩthũngũ yugaga ati being confident
of this one very thing, that the God who began a good work in me will accomplish it till the day of Jesus Christ. Nie de nama no mwaka ukoro we nama thiini waku gutiramakania maundu maria uragerera, gutiramakania kiroto kiu kana wambiriirie gugitungata 2010 ukiremwo, 2011 ukiremwo, 2013 2014 2016 ugikua ngoro, 2017 ndenda gukwira atiriri otoria Shiro wa GP araturie kayugeretie maigana ukiremwo ukira ugerie ringi. Mwaka wa 2017 ni mwaka wa gukiria iroto iria ciothe uturaga orotete, uturaga uremetwo tondu mwathani aratwira atiriri ni egukinyaniria irekaniro citu. Point number 1 utanariganirwo no nginya thiini waku ukorwo we nama, yani assurance no nginya yume thiini waku tondu njugaga atiriri bigambo ria yumaga na guku njari ni yanagirira no mugambo ria yumaga na thiini waku ucio niguo wanagirira muno makiria. In other words, what people say about you do not matter. What matters is what are you saying about yourself. Amen. Riria mundu wothe ataragwitikia aria makurigiciri we no mwaka witikie 100%. Kugu gukira rucini ukehunjiria ni ndijukagira rucini ngehunjiria kuigana nie ndi mutumia wa bata, nie thi yothe ni kanjigua mugambo wakwa wothe ukaiguikana kundu guothe, ndumiriri ino ni gukinya we no mwaka wihunjirie we mwenyewe tanamba kuhunjirio ni mundu ungi. So point number 1 wigie na ma ati we ugie na mathini waku wakeri umenya atiriri kiroto kiu ri Ngai araiga niwe wambiriirie. Koguo Helen na DJ Covenant haha muri tinyu mwerehire ni kurehwo ona mutioi ni mugakorwo haha muthenya tu muthi no Ngai ni ahaririirie uguo to ni amenyaga ni mugatouch generations. Koguo mundu akagia na kumenya atiri kiroto kiu wina kio ona kiria wina kio thaici to ni njui haha tio mwisho kuri ona kiroto kuri undu guthumburaga thiini waku kuri ugaga nie no gwaka nyumba ya maiga, nie no ngutwarithia ngari ya goro, nie ciana ciakwa igathoma, nie gwaka kanitha munene, nie gwaka orphanage, nie ngateithia thiini. Kiroto kiu wigua giguthumbura thiini waku tiwe wambiriirie ni Ngai tondu ni atwira wega muno ati wira uria ambiriirie. That means it is God. Wana wamenya kiroto kiu giaku ni Ngai ukiambiriirie ri ni ugiaga na hinya wa kumenya atiri tinie ni Ngai na ngikorwo ni Ngai ucio ndambagiririo ndwete kurikia tondu niwe kiambiriria na kirikiro. The Bible says he's the Alpha and Omega. Amen. The author and the finisher of our faith. Koguo niwe wambiririe thiini wakwa. Njuga Queen's Ministry ni ministry Ngai yaheire ya kwarahura atumia kumera you have to be confident as an African woman. Nitutakagira maundu maingi muno na kuhurwo bara nyingi muno, especially when you are talented. Tondu ringi uhata gukorwo na ringi muthuru akonaga we competitor handu hakuonaga we mundu wa kumuteithia kana the society ikona toretia riria warari horo iroto ciaku. No ngamera atiriri no muhaka na ndugetikire gutwika silenced tondu riria kioneki giaku kioragwo niwe woragwo. Koguo ndukae gwitikira no muhaka ururire kioreki kiu giaku. So number 2 witikire atiriri tiwe wambiriirie wira ucio ni Ngai na ngikorwo ni Ngai ri ena hinya na ena uhoti na ni arakuaciua koiga atiriri ati wira ucio mwega. Koguo point number 3 ni wira mwega niguo kiroto kiu ni kiega ndajagia wira muru ndambagia wira muru ni wira mwega bas. Koguo uruirire kiroto kiu ongoro ni cukuru uturaga wendaga kwambiriria cukuru iyo ni kurathima ciana nyingi na ni kumuruta uhoro wa Ngai. Koguo witikire kuruirira kioneki kiu njiraga andu othe atiriri mundu utari kioneki kana mundu utari na kiroto is as good as dead tondu arathi uguo fara no ndari na significance kana importance yothe. No kiroto kiu giaku nikio gikuheaga gwitikirika, nikio gikuheaga respect, nikio gitumaga witwo muheshimiwa, nikio gitumaga andu ma differentiate riria magithii uguo na fara ukaigwa mundu agwita we mama no kaigwa ngero we madam niki giatuma yetwo mama no yetwo madam tondu kiroto giake nikimurugamitie handu agetwo ki madam. Koguo ndukae gwitikirwo gwitwo mama kana gwitwo we mzee yani kana we kijana lazima boss kana sa kana muheshimiwa you know. Atiriri Joan utaona baguthie namba 4 na namba 5 tokorwo ciho ri kuri ndu auga horo wa kwamba kwitikia kwamba kuga ni ndetikira na hari rwimbo winite ruretwo nimeamua niguo wahutia binio riu ndwambe uine ucoke utwire riu uhoro wa kuamua niguo ugicoka tugicokereria ri ugutwira nginya kana ni riri kuamua kana no mo matanya maria mundu andikaga mwako kianjia uga riu ndiranywa thigara ndikwenda kunywa thigara uguo utwire kana macio nimo niho hau Covenant rwimbo tukirugame ay